Nitewega tha imwe humuthi ari tariki 20 nikere gakiumia hururi wa Kameme TV mweri wa gathano mwaka uyu wa 2025 na ndoka gumenyithio ria bururi wa tinde gukinyiria ithaa riri no mbere yo reke nyabe gunegereria matemo. Maria tukuharireirie mohoro matura-ini. Mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna kuhinyiririo gucenjia murugamo wake wigie ngirimiti arutithania wa wira gatagati ga kiama kia ODM na UDA. Remove the money for political management like the one we are seeing people spending every weekend. Direct that money to capitation of support of our education. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gukirira thirikari ni undu wa guthukira kigena maundu matari na bata na gutiganiria sekta ya githomo. Na arimi a mucere kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga guteta kumana na wagi wa bataraitha thito-ini ciao makiuga mahota gucererwo ni kuhanda mucere. Atiriudo tagaja itekera tutume thafari no ya mohoro matura-ini ni jitagwo Mwaura wa Ndung'u na twina wagui wa Mwangi thiini wa metha ya utauri. Atukwambĩrĩria na riboti ya kiama kia ODM kuria mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni ahinyĩrĩirio gucenjia murugamo wake wigie ngirimiti ya urutithania wa wira gatagati ga kiama kia ODM thirikari ya Kenya Kwanza kurumirira mucemanio wa kamiti nene ya kiama kia ODM uria utongoririo ni Raila Odinga. Kuritũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ithomirwo ni Sifuna thutha wa mucemanio uyu, ODM yugĩte ni hotete kurehe hamwe atongoria othe arĩa mararĩ na murugamo ngũrani wigie ngirimiti ĩyo nĩguo kũnyita mbaru murugamo wa Odinga hari kurutithania wira na Kenya Kwanza. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire kĩama kĩa ODM kumana na mĩrũgamo ngũrani ya atongoria ĩgiĩ ũnyiti mbaru wa ngirimiti gatagati kao na thirikari ya Kenya Kwanza, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ atongoririe gĩikaro gĩa kamĩtĩ nene ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũmũthĩ nĩguo kũruta mwerekera wa kĩama kĩu wĩgiĩ ngirimiti ĩyo. Mwandĩki mũnene Edwin Sifuna akoretwo mũhari wa mbere kũhũrana na ngirimiti ĩyo akiuga Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria mendekithia marĩa mekiranĩire. Ni athing'ĩrĩirio kũrĩa mĩario yake na kwanĩrĩra kũnyita mbaru mũrũgamo wa Odinga na wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, ũndũ ũrĩa wonekire nginya kũmũrakaria hĩndĩ ya gũthoma ndũmĩrĩri ĩyo. Now, the position of the party, as the party leader has ably explained before, is taken after organs or meetings of the organs of the party. And this is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position? Let's have another question, please. Let's not do mushene. Murugamo ũyũ wa Sifuna nĩguo koretwo tuthurĩte ndũgamano nene gatagati ka atongoria matiganĩte kĩama-inĩ gĩkĩ makĩria arĩa manyitaga mbaru ngirimiti ĩyo, kuona makoretwo makĩmũkuruhania na kwenda kũmĩthararia ũmũthĩ Sifuna akĩoneka gũcenjia murugamo ũyũ na kwaria mwario wa kĩama. That the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Kũringana na riboti cia kwĩhokeka, Odinga hanyũkĩte gũtabania gĩikaro gĩkĩ nĩguo kũrehe atongoria othe a ODM thutha wake harĩ kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, thutha wa mwena wa thirikari kũmũkinyĩria mateta mao megiĩ mĩario ya Sifuna na atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩhũra ngirimiti ĩyo. That while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and nation and committed to the agenda of national transformation and stability. Igũrũ rĩa maya, ODM nĩ kinyanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa kũnyitanĩra na ya mwena wa thirikari harĩ kũhotithia ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa mekiranĩirwo ngirimiti-inĩ. Harĩ itemi-inĩ rĩa kũhorohia mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa koretwo ĩgĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũng'athia gũkinyanĩria mendekithia macio ma ngirimiti ĩyo. That in order to expedite the implementation of the 10-point agenda of the MOU, ODM will constitute a technical team to work with our UDA counterparts as part of the political infrastructure to assist with the implementation of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee
which is actually contained in the MOU as the missing link in the implementation of the MOU. Ngirivotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya. Nake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ eheretio arĩ ta mũmemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti na gũtũũrwo kamĩtĩ-inĩ ya ũthami na maũndũ ma nja wa bũrũri gũkũ mũmbunge wa Mathioya Edwin Gĩchuki akĩoya ithenya rĩu. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ Ndindi akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ũrĩa aratwarithia maũndũ matiganĩte na gũkũmithia ungumania thirikari-inĩ, ũmũthĩ akĩruta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa kuonera atĩ gũtirĩ mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Kimani Wangũnjiri na kĩarĩ na riboti ĩno. Thutha wa kweherio arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget na gũtuo mũmemba wa kamĩtĩ ĩno kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũmũthĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ aikirio nja wa kamĩtĩ ya budget na atwarwo kamĩtĩ-inĩ ya ũthami na maũndũ ma nja wa bũrũri, na ithenya rĩake rĩaihũrio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo. Kweherio kwa Ndindi kamĩtĩ-inĩ no gũkĩte rĩrĩa akoretwo akiumbũrania maũndũ matiganĩte marĩa thirikari ĩreka na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, na kwa mũhiano ũmũthĩ Ndindi nĩ okĩrĩire thirikari igũrũ rĩgiĩ mbeca cia mathomo matarĩ marĩhi, akiuga atĩ thirikari ĩtũmĩte mathukuru maingĩre mathirĩ-inĩ manene. Thirikari na arĩa me thirikari mamenye andũ mena gũkũ nja no mauge matanya ma ũrĩa mangĩenda kũhanĩke. Wĩra wa thirikari ti matanya, wĩra wa thirikari nĩ kũhingia. Koguo mũtigatinde mũgĩtwĩra matanya, tũratanya gwĩka ũũ gĩthomo kĩa bũrĩ, tũmai mbeca mathukuru-inĩ. Na ti gũtũma mbeca tu, mũtũme mbeca iria ciagĩrĩire, iria ciĩ circular-inĩ, ciringi 22 harĩ mwana wothe wĩ senior secondary school. Na mathirĩ marĩa mangĩ mothe mũtatũmĩte, gũtirĩ, there is no vacuum in financial management. Thirikari mbeca iria mũtatũmĩte nĩ wega mamenye principles nĩ suppliers matarĩhĩte. Ndindi augĩte atĩ nĩ kũrabatarania thirikari ĩheane mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ mbeca ici, amu minista wa kĩgĩna John Mbadi akoretwo akĩheana mũrũgamo ngũrani na wa ministry ya gĩthomo, gũkũ akiuga atĩ itua rĩa kũgaĩra o mũrutwo ciringi 22,000 rĩakinyanĩirio mĩaka 7 mĩthiru na rĩu nĩ rĩrabatara kũrorwo kerĩ. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. We have to be realistic and ask ourselves, do we continue living that lie or we do it differently? Mũndũ aheo kanya ga gũtungata, tiga blame games. Aroketi mbeca gĩthomo-inĩ na gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩarĩrĩria topic ĩyo. Andũ mararia nĩ tondũ thukuru ciena mathirĩ, then minister ũyũ nĩ okauga gũtirĩ gĩthomo kĩa bũrĩ, ũngĩ auge nĩ auga ata tiguo araugĩte, ũyũ ũngĩ nake nĩ auga gĩkuo. Tũtikwenda kũmenya ũguo mũkugai, tũkwenda atĩrĩrĩ, by ciana ikĩhingũra after this holiday, arrears iria ciĩkuo na capitation ya 2022 mũtũme mathukuru-inĩ maitũ nĩguo marani wega. Ndereti ĩgiĩ mbeca cia gĩthomo ĩkoretwo yakĩrĩire ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ kiumia kĩmwe gĩthiru, kuma rĩrĩa Mbadi ahithũririe atĩ thirikari ĩrĩ na ũritũ wa kuona mbeca cia gũtũma mathukuru-inĩ. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa thirikari ĩrutĩte wĩra, tũragia ũhoro wa thirikari ĩtagwo executive. Na executive nĩyo ĩmenyaga ũrĩa budget ya bũrũri ĩgũikara na kũrĩa mbeca cia bũrũri igũtwarwo. Tondũ gũtuagwo thirikari nĩyo yorũrire ĩgĩtia kura ĩkĩheana policies. Na koguo ngwenda kũria arĩa marĩho, tigai gũtinda mũgĩcũnĩria aya kana aya, mara nĩ mbunge, mara nĩ judiciary. Me hakuhĩ rĩu nginya kwanjia gũtwĩra nĩ ũndũ wa rĩera. Ica ikuhĩ Ndindi nĩ arĩgĩte gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩria thogora wa maguta, akiuga atĩ ona thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomba mbeca na hitho na kwambatĩria magoti na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.
Na rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ ũgitĩri. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩekorete haceke mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna thutha wa kamĩtĩ ya kũnyabara rũhonge rũrũ kũhithũria ndĩrĩ yetĩkĩrio kũramata rekondi cia bata cia rũhonge rwa borithi makĩria riboti cia ũrĩhi wa mĩcara na marĩhi mangĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno. Rũhonge rwa NPSC rugĩte ũtongoria wa borithi nĩ waregire na rekondi icio na thengia ya gwathwo mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũmũthĩ ũtuthũrĩte marakara ma mbunge kũrĩ Kanja makiuga kũrĩ maũndũ arahithĩrĩra. Bataru wa Mwangi uma kamĩtĩ-inĩ ĩno na tũharĩrĩria riboti ĩno. Thikoni ni thutha wa kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa borithi ya NPSC gũtarĩria atĩ nĩ ĩimĩtwo rekondi cia bata nĩ rũhonge rwa borithi makĩria rekondi cia marĩhi ma mĩcara na marĩhi mangĩ. Mũthia mbunge nĩgĩte na mweke wa kũingĩrĩra ndeto ĩno ũmũthĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Tindi Mwale ĩkĩruta watho wa rekondi ici ciothe inengeranwo kũrĩ kamĩtĩ ya NPSC na itige kũramatwo nĩ mũnene wa borithi kana rũhonge rwa borithi. You don't give the commission the access, but you hand over all the HR function, and this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No, make it as soon as you get back to the office. Give the commission the functions so that the commission is able to execute, and even the security in Kenya will improve. Everything to do with HR matters. That includes their welfare, that includes their payroll, that includes everything. Should actually be handled by the commission. Maũndũ mambĩrĩirie gũthũka rĩrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja agereire ngerere faini ya kĩndũ gũcokia kĩũria gĩkĩ, no ambunge mamũrata karakara makiuga rũhonge rwa borithi nĩ rũrahenania kĩng'ang'a-inĩ. Agree with this committee, honorable chair and honorable members, that the Auditor General has got the unvetted and restricted access to all the records. He has said here that the National Police Service avails all the documents. In other words, he's negating the statement of the Auditor General. What it means is that on oath, both Kanja and Banis are lying. Ũndũ ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya NPSC Peter Lelei ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩthukĩirwo kĩwatho wĩra wa kũramata rũhonge rwa borithi gũtĩtĩrithia atĩ nĩ maimĩtwo rekondi cikaimana. Lelei akĩhoya mbunge kũingĩrĩra thĩna ũyũ. Is the practice in Parliamentary Service Commission, in Judicial Service Commission, in Teacher Service Commission, employer commissions like ourselves, that they have complete ownership and implementation of the payroll. So this committee is perfectly within constitutional order. It needs to come out very clear that the owner of payroll is the commission and nobody else, for people who are called the National Police Service. So if anything is with the Inspector General, he needs to submit immediately. Thutha wa rĩathani rĩrĩ wa maitho nĩ kana hihi rũhonge rwa borithi nĩ rũgwathĩkĩra watho ũyũ ũrĩa ũbatairie gũkinyanĩrio o ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kwandĩka na kũneana rekondi ici ciothe. The two of you must work together for this country without the other organ looking subordinate to the other. The National Police Service Commission, Dr. Kanja, to give the payroll to the CEO so that it's the CEO to transmit it to the auditor. It is not you. Yeah. After that, the auditor then can audit and come and bring it to this committee. Harina Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Twabe tuikirie no ndũgacenjie mũtambo nĩamu nĩ ndĩracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all?
Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Jumamosi mwelekea August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tokenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku na niĩ Mũmbi wa Chege njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri na niĩ Njoroge wa Kĩmani atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ugeni o rĩngĩ mwĩroreri harĩa hothe ũratwĩrorera hĩtũkĩra gũthiĩ na mbere nĩ wa gũtwĩrorera ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ tuthiĩ kaunti ya Nakuru. Igoti nĩ rĩathanĩte mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara etĩkia thitango iria imũkũrĩre maitho cia gũcogera ngũĩ thutha wa gũteanĩrio kwa ihoya rĩake rĩa hau kabere kũrĩa araugĩte thitango icio nĩ mũgarũ na watho nĩ cia kĩũteti. Ona kũrĩ ũguo mawakiri ake matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njirũ nĩ mareganire na itua rĩu na mahoya ihinda maandĩkithie cira wa kũregana na thitango icio igoti-inĩ inene makiuga gwĩtĩka thitango icio nĩ gũkũhe thirikari ũhoti wa kũnyamaria andũ arĩa mararegana nayo. Njoroge wa Kĩmani na riboti. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara ũmũthĩ nĩ akinyire igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Ben Makekumbi cira-inĩ ũrĩa mũkũrĩire maitho wa gũcogera ngũĩ kũrĩa igoti rĩathanire etĩke thitango icio. At Nairobi City o nĩ thutha wa mũcirithania Kumbi kuga thitango iria Jane Kĩhara thitangĩirwo nĩ ikinyanĩirie ikĩro mũgarũ na ihoya rĩake rĩa hau kabere kũrĩa araugĩte thitango icio nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na nĩ ciagararĩte ihoto ciake cia ũmũndũ. Yale mambo ambayo Mheshimiwa Jane Kĩhara alikuwa amesema serikali imeleta majambazi Naivasha wakuja waangamize biashara za Naivasha na hawa watu hawajulikani na mtu mmoja alikufa na wengine wako hospitali. Ona kũrĩ ũguo itua rĩrĩ nĩ rĩraganirwo narĩo nĩ mawakiri ake magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njirũ arĩa mahoete igoti maheo ihinda rĩa thikũ 14 makorwo mandĩkithie cira igoti-inĩ inene makĩenda rĩmathathaũrĩre thitango icio iria mateterithĩtie itirĩ na mũthingi o wothe kĩwatho. Kwa hivyo nataka kushukuru koti siku ya leo imetupatia nafasi twende High Court ili koti ya hapo juu iamue kama mtu kama mwananchi wa Kenya akiongea mambo ambayo yanafanyika katika nchi hii, kama mbunge ama mtu ambaye amechaguliwa na wananchi akiongea mambo ambayo inaadhiri watu wake, kuna hatia yoyote. Na kwa hivyo tumekataa katakata mambo ya weaponize and criminalize politics
Mawakiria maugite kiharangite ka thitango icio ta uria igoti riathanire, undu uyu kuhingurira thirikari mweke wa kunyamaria andu aria mararegana nayo na marihinguragirwo thitango cia giuteti niguo kumaguoyohia matige kuhura thirikari. Kama kila mtu kesho, hata sisi ambao tumesimama hapa, hata nyinyi watu wa media kesho mtajikuta kotini, kwa sababu tumefungua floodgate ya serikali iwe inasema mtu yote ambayo hasemi Kasongo 2 term, munasema 1 term, yote anapajipata akiwa kotini. Riu kiare gweterera nginyagia tariki 7 mweri ukite riria igoti rikaheana mwerekera. Mũmbunge ũyũ wa Naivasha ikirio ngono tariki 18 mweri ũyũ arĩ muciĩ gwake mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na agicoka guthamirio ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa arekereirio na bodi ya ciringi 50,000. Kihara ni umwe wa atongoria kihiria mwahuri nyitaga mbaru uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na aria makoretwo magiukirira thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto, undu uria utumite amwe ao mekore haceke magikuranio na kubanga mirurungano ya mbeu njithi na kuharagania thayo wa muingi. Tulikuwa tunaambia jaji ya kwamba hatuwezi enda to take plea kwa kufanya kazi ambayo tumeshapatiwa na wananchi. Handu-inĩ ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge. Tũgĩthiĩ na mbere, Stephen Munyaho nĩ arĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo ohetwo ihinda rĩa mĩaka 14 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũrũme marutithanagia wĩra nake na ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Yemen. Munyaho amũkĩrirwo nĩ bamĩrĩ yake na andũ hĩa ũndũ ũmwe na maithori ma gĩkeno gũkũ magĩcokeria thirikari ya Kenya ngatho nĩ wĩrutĩri mũnene na kũmateithĩrĩria harĩ kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Saudi nginyagia mwana wao ararekererio. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Thaa thita na ndagĩka 50 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo Stephen Munyako akinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thutha wake gũkorwo agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 14 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Gatagatĩ ka arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kũmwamũkĩra arĩ bamĩrĩ yake, arata o ũndũ ũmwe na maabitha anene thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩaranĩria na thirikari ya Saudi Arabia nĩguo arekererio. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me and contributed towards my freedom. Family yake ndinahota kuhitha maithori ma gĩkeno magĩtarĩria mararĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ mũriũ wao nĩ akamacokerera mũthenya ũmwe ona thengia wa gũkorwo kĩoho gĩkĩ gĩakinyanĩirio thutha wake kwagarara watho wa bũrũri wa Saudi Arabia. My firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. And so even as I told Mama Dorothy that government would do everything that it could to bring Steve back home, I honestly wasn't sure how we would do it, because the conditions for his release were pretty onerous. Munyako akundĩkirwo kĩoho mwaka wa 2011 thutha wake kuonekana na mahĩtia marĩa macũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme mũraiya wa bũrũri wa Yemen ũrĩa marutithanagia wĩra nake Saudi Arabia kũrĩa atuĩrĩirwo gĩkuũ. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. Family yake unyitanĩri na thirikari ya Kenya nĩ ikoretwo ikigeria na njĩra ciothe gutigĩrĩra Munyako ndanoragwo, thabarĩ ĩrĩa family matarĩirie ndĩkoretwo ĩhũthũ. I'm grateful to Allah for this second chance that I have been granted. It's wonderful to be back home. I'm so saturated, and indeed I need a rest.
Ũhotani wa mbara ĩno ũronekire thutha wa bamĩrĩ ũnyitanĩri na andũ a wendi mwega hamwe na thirikari gũcokanĩrĩria ciringi milioni 129 iria bũrũri wa Saudi Arabia ũretagia nĩguo Munyako arekererio. Even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Mwena-inĩ wake Munyako atarĩirie nĩ ũndũ mwega na wa gĩkeno kuona mũthia nĩ ahetwo wĩyathi wa gũcoka bũrũri-inĩ wake na gũikarania na bamĩrĩ yake atarĩ na wagagu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya mũbira wa volleyball ya airĩtu Malkia Strikers athiĩte na mbere na meharĩria mayo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium mbere ya kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Championship bũrũri-inĩ wa Thailand. Timu ĩno rungu rwa nyabara mwerũ Geoffrey Omondi ĩkuruhanĩtie athaki ethĩ na arĩa makanyitĩte macindano-inĩ maya rita rĩa mbere. Hamwe ya athaki arĩa matarĩ timu-inĩ ĩno nĩ hamwe na captain wa KCB Edith Wisa na captain wa hau kabere Triza Atuka wa Kenya Pipeline. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria kuma tarĩki 22 mweri tũrorete nginyagia tarĩki 7 mweri wa kenda. Training so far si mbaya, tunang'ang'ana, tunapea coach easy work, but kwa uwanja tumpe easy juu tunataka tumpe hard time ya kuchagua players. Tangu tuanze training iko poa, kila mtu anakaza. Of course tulikuwa 29 but waka reduce squad to 20 people, so now kila mtu anajituma area yake. Coaches wanajaribu kuintroduce not new things but just to polish on the things that we really need to work on, like reception, service, the blocks and attacking in areas zenye to make good points when we go there in the championship. Vile unaona tunang'ang'ana kwa sababu hii ndio condition tuko nayo. It is not the best but we have tuned our mind to fit into what we have at the moment. We are preparing well. The team is in high spirits. Today we are having a friendly match with the juniors to try and help them also come up. And the camp is full of happiness. Tukerithiria timu ya Kenya ũhotani ĩkĩrirũkia Federa kũrĩa Thailand. Mwĩroreri njĩtĩkĩria nginyie hau nĩ ngatho kũrĩ wanyitanĩra naniĩ na handũ-inĩ harĩa othe makinyanĩria ũmemerekia ũyũ niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ na tuma na Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Tabarĩra ya Gen Z Manifesto nĩyo ĩrarũmĩrĩra.